Geithi gatagati ka mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Karanja Kĩbicho na mwonjoria Andrew Ngereche ituikite kionereria gia thayu kuona ciukite kunina ngucanĩri ikoretwo gatagati kao kwa ihinda undu uria riu ucungiriirie mambiriria kurutithania wira itemi-ini ria kuguna ikari akaunti iyo. Akwethire tondu andu aya nitumendete, aya ni andu aitu, aya ni aciari baitu, ici ni ciana citu, twacibura tugiciuria ki, twamagurithia tukiuria ki, ni kwaga kwaria. Riu covenant iyo twekerire mbere ya andu no menye nie ndikwenda ukagia mitino bitukage ngite tarumo ni ng'ondu ndikwenda ukagia mitino ibana uguo riu menya aya tutikamabenia. Iyo tumesema ni ndi mundu wa kiriko no gutwarikana tukugira bari na PS. Hindi ya mucemanio wa gutambia thayu gicigo-ini kia ubunge kia Ndea, aikari moritio matigetikire kuhuthirwo niguo guthararia mambura ma thigũkũ ya Mashujaa, kuona uyu ni undu ukarehera kaunti iyo giconoko mbere ya president na nduri wonekana kaunti ingi iria mambura ma manatabanĩrio. President yagirukite kundu kwothe Kenya in every region. Ditarere agioka Kirinyaga gutuige Kirinyaga tete kugugereria nimogwetekera tutikabonera oru musikubali, sindio? Hatutatumika vibaya tondu ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ Kirinyaga kĩna maendeleo. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũreciria atĩ nĩekũbanga andũ 10 atĩ mũkarũgama na mwĩke Shetani ashindwe. I'll meet you there. Kĩbicho oho augite kuona githurano kia mwaka ukite gititigarite ihinda iraya ni hari bata wa ikari akaunti yo kwambiriria gwicurania ni atongoria ariku makamarehera ngurani na makinyanirie tabarĩra itiganite cia uthii wa na mbere hatari na gicigo gigutigwo thutha. Ni undu twiragwo Kirinyaga turi atongu niki gegutuma irathi citu ikoro kuna cio nginya cia ndoro Kirinyaga gukorwo nacio niki ni undu gukindu gitagwo infrastructure fund itarakinya ni ndui rucio agaturetera infrastructure fund no agaturetera mai no egutwongerera bara iria ndigaru no egutume freedoms iria turenda. Kĩbicho ongereire ati ministry yake ni yambiriirie mubango wa kuheana ibandi niguo gutigira gutire mundu gutigwo thutha mihango-ini ya kwandikithia aikia kura eru niguo kunyita itemi githurano-ini kia mwaka ukite. Miario iria inyititwo mbaru ni mũmbunge wa Kirinyaga Wangui Ngereche uria uritie andu ethi meyumirie na namba nene mbere ya kanya ga kwiyandikithia gathirite. Horo wa ibanda ndirenda njuge kuma 2017 nitui kuri andu ingi muno mare anini matanite 18 na aingire matire ibande na nikio ithuĩ twi ministry ya interior tondu ithuĩ tukoragwo turugamirire ibande turanjĩirie kindu gitagwo rapid resort initiative tuhe andu ibande niguo mweri uyu mwe IEBC ihingurite wa kuheana kura makoro na kamweke ga kuoya kura. Ngumuboya inyuothe tutigacoke kuinaga niketha tutikine rwimbo rwa bad leadership, tutikine rwimbo rwa kuga turatongoria oru kana kuna tongoria oru. Tweumirie ithuonde athuri aria mubikitie atumia matena ibande kana atumia aria mabikitio ni athuri matena ibande, please thii mwiyandikithie mugie na ibande na mucoke mwiyandikithie muike makura tondu kura yaku nio mugambo waku. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.